cietagwo the languages of love. Languages. Nona mundu wothe umbitwo ni Ngai, we are very different. Language ira we uiguaga ri nie tiyo njiguaga. Language ira mutumia wakwa iguaga tiyo wakwa iguaga. Ndikana wanyita ni kuri language ya mbere niyo iguagwo ni andu othe, nayo ni watumia mendete muno na nima hau ni mangenagirira muno, itagwo the language of affirmation. Riu ngitutariria weri uhoro wa affirmation. Affirmation number 1 ni kwira mutumia atia, ni kwira mutumia BJ uraringire Inyu atumia ndugeci ati na inyu muriega muno. Affirm this man. Kuga mukiambaniriria athiaga uguo agaumiria mbere ya mbere agacoka njoko, ona riu aratira, ona riu arathie kuga ati kanu agacoka ringathi mwire bibi urio wakwa urio waku geria kumutirira huthira mbinu zote za kivita muhenie mwire Ngai mora wa andu arithia no urage mundu Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githie maundu maku makoretwo makigacira ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu umuthi uranyamukire mweko imwe kumagia muka witagwo the Gills Fort ikuria mwena wa Murang'a gwira guku ni kundu aikona nabanga guthie Valentine handu kwenda kuhuruka na family yaku na arata aku na handu ngirehe mundu hatai na inegene handu tangiciririo ni mundu handu ngiuka uhuruke wega wicirie horo wigi muka wa the Gills Fort na guku kwina rumu njega muno kundu kwega muno kamuka wake handu hega kundu gwitagwo Murang'a handu hetagwo Maragi ukiocire nigetha ukorwo kiona maundu maria meguku thiini wa the Gills Fort tukuragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu andu makwa makigera thiini wa uturo na rimwe tugakurehera maundu ma gugukenia to kwina andu angi moka kuruta stress thiini wa channel eno nikio twitagwo the Morio family, the only family with positive vibes. Tugaithwe twenda kuhuthia muturo nigetha uhuthe tukaririkanaga nigetha maundu mothe matuike ma kugacira tukuhoyagira thereme ukinyane na ugacire ni wegangurikane ti Promito Mario kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, no ya gomenye Terrain Africa Properties Limited no marakwenderia buroti.
Thank you so much gagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu uria twanita hamwe na ithi kwina andu angi makoretwo makiuga we need Bull back here, he is together with us niguo ndimunyu chogani nigetha tukorwo tugitwa na njira njega. Thank you so much gagucokeria ngatho cia mwanya mũno. The Gegere man is here. Tuiga twambe tumuko kwamũra na thubu wa ngũkũ. Rĩu nĩ happy new year kana ĩno nĩ ndĩ tũkũmĩambĩrĩria atĩa? Happy new year, Merry Christmas, happy Jamhuri Day, happy birthday ciothe. Oh yes. How are you? Fine, thank you. Niĩ ndĩ chonjo. Hey, nĩ ndĩrona ũrĩa ningĩ gũkũ gũcenjetie. Gũkũ gwĩtagwo the Gills Fort. Gũkũ mũndũ ambaga kũheo gathubu ka ngũkũ. Gũkũ nĩ kĩharũ kanĩna tondũ rĩu rĩ bara ĩrakĩrehe mũndũ gũkũ nĩ kĩharũ gũkũ mũmbunge witũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro. Ĩhĩ ona harĩa itarĩ no nonsense man. Ona harĩa itarĩ mwana siasa rĩ. Nginya mĩciĩ na karavati. Nĩguo gũkorwo kũhana. Gwitũ karavati twacionagĩra andũ etagwo na rumoro tũrĩ agima. But it's a very beautiful place by the way. Nĩ handũ hathaka mũno na nĩ gũthaka. Ndũkĩrĩ okuo wega. Niĩ ndĩ okuo. Injiri no ũrachapa. Niĩ nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩte Pastor Ndegwa Bull na niĩ no ndĩrahunjĩria harĩa Rũirũ. Ndĩ harĩa Rũirũ hau harĩa bypass. Ndĩ bypass mwena wa Rũgongo na mwena twĩtaga mwena wa Membri. Hau no ho ndĩ niĩ no ndĩrachapa injiri na no ndĩrakiumagire ũhoro ũrĩa mwega ndagĩtĩirwo na ndakwĩrire niĩ mũno nĩ ndarutire andũ niĩ nditwaranaga igũrũ mũndũ athiaga igũrũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na Jesu Kristo na mũndũ ũtarĩ wa gũthiĩ ti wa gũthiĩ mũndũ wa kũra ona tũngĩũka tũthire tũkĩrĩra nĩ wa kũra ndangĩigua mũndũ wa kũra nĩ wa kũra ndangĩigua no mũndũ wa kũigua ciugo igĩrĩra na igua rĩ nĩ njiganu koguo rĩu niĩ rĩu ciugo icio nĩ nyendaga ngaciaria Sunday no rĩrĩa ndaumagara na gũkũ rĩ ngenda kwarĩria andũ maũndũ marĩa mangĩtũma ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo quality life nĩ tũrathiĩ no ti na ihenya ngũgĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tũtirathiĩ na ihenya maũndũ marĩa ũkũhota gwĩkĩra gũkũ thĩ rĩ tumeke gũkũ maũndũ Ngai aheanire reke ngwĩre he maũndũ Ngai anenge na maũndũ marĩa Ngai aneanire by the way rĩ matiumaga mbia matiriti ma mbeca aneanire maũndũ o ũguo maũndũ ma wendo gũtirĩ mbeca cingĩiganania maũndũ ma wendo igũrũ gũtirĩ BJ hau ndikũhũra hau ndingĩhũra no nĩ gũgakorwo kũu hau akani wĩna point kehũre nĩ wega gwĩka maũndũ marĩa gwĩka mwendo ũyũ kenia mwendo waku gũtirĩ na igũrũ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ mũtumia wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ Jesu augire igũrũ tondũ tũgakorwo tũhetwo mĩĩrĩ mĩerũ ciĩga iria ciĩkaga maũndũ marĩa mekagwo igakorwo ibuthĩte atigakorwo atũgetaga mũraika babe aca no nĩ hoyaga Ngai mũno nĩ ndĩkwagĩra ũrĩa ũgathiĩ tondũ nĩ nyonaga to gathiĩ ningĩ wĩtane handũ gakona andũ merwo atĩ mũrĩ o bamĩrĩ ũkarũmĩrwo kaitũ nĩ ngũcaya mũno nĩ ũndũ wa andũ aya era mũhunjia ũrageretie kũnjingĩra kanjĩra atĩrĩrĩ rĩu wendete ũcio mwaragia cia waganu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ weta hunjia igũrũ atĩrĩrĩ weta twara andũ matuire tigarandi atĩrĩrĩ o mũndũ gũkĩrĩra-inĩ rĩa ahetwo nĩ Ngai na mũndũ ndakarĩhwo kũruta andũ arĩa angĩ mahĩtia gũtirĩ mũndũ Ngai akarĩhĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kũruta atĩ we nĩwe warutire mũrĩ o bamĩrĩ mahĩtia mũno ũkahaha mwana wakwa mwende we nĩ makobi we nĩ wape oneanwo na hau wĩrwo atĩrĩrĩ one wa Samson nĩo moĩ mbara ũrumio ũrai ũyũ nĩagĩirwo nĩ wĩra wake mũndũ nĩ arute ũrĩa wĩ wake arĩa maragia cia wendo ũguo waragia arĩa maragia cio nabii nĩ maria arĩa marauga nĩ rikiki rĩrĩa mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ you know I want to say this respectfully that kwĩna mũndũ raigire atĩ kũgeta rikiki nĩ gũthaka na Holy Spirit niĩ reke ndĩmacokerie Holy Spirit is not rikiki he is more than that but then go ahead story ya rikiki ũrĩa umire na mũtirĩ mwamenya story ya rikiki na we wakĩrĩ ho reke ngwĩre ndũĩ story ĩyo mũtimiũĩ na nĩ wega kũmĩaria ona ko ndienda gũkĩmĩaria tondũ no wagende ndeto icio mahe mũrata wakwa wĩtagwo Mũgunyi nĩ pastor na nĩ mũkũrinũ rĩu Mũgunyi ndathiĩ Thĩka rĩa ndĩrahunjagĩria Thĩka rĩ Mũgunyi ndĩmwĩtaga mũnabii wakwa tondũ nginya kaũndũ gakĩremba gathaka mũno akorwo nĩ ũrwamuona ndĩmwĩraga Mũgunyi kũringana na hakĩremba nĩ ũiguaga igũrũ rĩu Mũgunyi twacemanagia ngamũria atĩ Mũgunyi igũrũ rĩakwa rĩgauga atĩa akanja no rikiki rĩu tũgĩcemania nake o ũrĩa andũ makĩaragia maũndũ marĩa andũ maragia nĩo andũ nĩ marĩ kaũndũ karĩa maragia kaũndũ kao to tũrĩ ahunjia mũthenya ũmwe tũgĩcemania nake mena Karangũ o ũmwe Karangũ ũyũ wa kĩremba
Karangu ri Karangu niwe gutaura no riu arataura o uria twaragia tondu no macio roho ri ribaina na ribuna ithandiko-ini na andu matigage emotions. Very true. Andu matigage emotions ici cia wana riu no imagine mudada kiwete mutige guthaka na roho nena muthuri wene araithie muthuri wene iguru atangiconoka ciugo na giko kiu ureka ri niki gutire mandiko na mundu anyoni handu hena rikiki na rifai na na ribakonta gutire maundu ta macio ni maundu ma guku riu ri Karangu ri ayo kakinjuria woi mundu wa Ngai rikiki nie ndatua gutaura nguigua iguru ria ngurikirite ki Nerirai riu ri mugunyia gikinjira ni akuhoya iguru iguru rauga riu tukiaria riu twacagone yake kinjira iguru rauga riu no right maundu maku mothe ni mega riu muthenya ucio mugunyia gikihitukira hau igongona ria ndungate gwitwo Samirungu riu nie ndamu-introduce koguo no ria kiaria ri ambiundaga no ngigua andu ni gutheka maratheka and people are wondering andu acio maratheka niki ambiundaga kiria ndakoretwo ndeka atia ndamera uria language iria twaragia na andu matige orimu roho wa Ngai ndaragia uguo na roho wa Ngai ti roho wa Ngai ona guthiuruka kungimona gugithiururukwo ni andu kuria makahuna oigire ringi andu ni mahonoka na ringi njuite bangi ni gakone bangia arugaruga kigoco-ini bangi ya ukoranjia kuruga na iguru gicoka gathi muko ati guku ti roho cerire ni bangi arahuka roho ni muhoreri roho wa Ngai ni muhoreri ngumakie ni wona aciari aitu 90% ya aciari aitu matiriomaga no faith ire koragwo na aciari acio andu acio uguo uri makona guo wa roho mutheru wa aciari aitu tariu andu maratuona haha ungimuria kana ni ariona nyina kana ithe agithioma mamenyera guthioma Nairobi town na online na riu ku nikuo marerirwo maundu maraikiria na kira thina na maigakiria na nikuo maretirio mburi na ng'ombe na makaruta tondu o mareciria roho wa Ngai ni emotional na aragia ciu aca thoma mandiko uigue nginya riria aharurukire hari atumwo mandiko mauga ati nginya riria atumwo maragia mundu aumite Ngiriki aiguaga ruthiomi rwake mundu aumite kundu kungi aiguaga ruthiomi rwake ruge wenge yaragio ya roho ni araika bika no anyita na ni ruthiomi na mundu angiaria ruga ya araika ndungihota kumuimitate tondu kiu aria ndungihota tariu mucaina angiaria atikogeririe kuimitate uguo akugaga ri ndungihura raiga na riu ure twenjoyaga andu ati nuraria gicaina kuga ching chong hure kiu ni gicaina aca ti gicaina ucio no gurukite wena macai mandu acaina no makwire tiga gucoka guthaka na ruga itu no makwire kindu ta kiu ucio no gurukite uri ungi ucio ni uguruki waku riu andu matige kuoya maundu ndakwatiriri thaa ici mundu urakatia mutumia wene ndangiconoka kira andu ni murathaka na roho abotige na mutumia wene tigara mutumia wene uranyamu hau muhiki wena muthuri wene cokia guthaka na roho ni kuoya muthuri warugamite kigongona-ini akauga ati uyu niwe mwendwa wakwa tugatigithanio ni gikuo nawe wi hau ndungiconoka ukimwita baby no kauga ni andu ni marathaka na roho tigara roho ikare kuria ikaraga ucio ni muthingu macio riu ni maundu maria andu maragia na maundu ma roho ni maundu mahoreru actually ndurabatara kwaria na thiomi nigetha ukorwo uyuritwe na roho mutheru urabatara matunda ma roho ndikwenda tukihunjia ni maingi muno no thiini wa mandiko maria horo wa the fruit of the spirit itunda ria roho ria mbere ni joy ni gikeno koguo kindness andu aria mahonokire matura ngurume faces na to nginya ukorwo wina ciothe aca mathiaga ukiheagwo kahora tariu ithe ndiona haha makorobia ni manjitie gukura mbera ni nguru rida rimwe rida maingira ria ringi ritiri mbera ni nguru hatiri ha mbera hatiri koguo mundu athiaga ugikuraga thiini wa maundu ma roho riu aria matoi to monirio haria magwiriire Nairobi ri tauni ri maundu macio nimo makorire andu maratigire tigo uguo uga ati maratigire ni gukire nginya kuri no ukoraga atiriri ona ari okuo utuku ni athia akanywa bangi ona honoki ugakora ni athiri agucia nyamu ayuka kwirithia kigoco haha nyamu mwiri bangi ni ngi mwiri na murugithagia inama so ithe gutie kundu njwe mwiritu athiete aya mathia makehitha utuku magathie rwimbo ayuka twindithĩtie uguo moko na iguru akirithia nyonaga mutumia uria waciarire kigoco-ini ni ithuĩ twateng'era kumwira aca rũrũ tiko-inĩ kana karũgano karia keragwo ka mũhunjia wahunjirie ũguo akĩigua nĩ athigire ũguo akĩruta thuru warĩa akĩngithia ũguo rĩu ngĩahũra hau mũtumia akaiga ti yakwa rĩu nĩ waganu ũrĩa wĩkũũ kaigua nginya mũthuri ũmwe augua ti ũrĩa
Mũtumia wake aigana ũguo nĩ ũrĩa wĩkagĩra gĩbasco ndagaba. Ha oka na ka G-string. Kai niĩ ngũgĩthiĩ kaba ũguo ndahonokie. Kaba ũguo twahonokire. No rĩu atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ tarũ thaici we mburu rĩu. Akorwo mũtungatĩri na ndũrona mũtumia waku nĩ mũtungatĩri rĩ. Na mũtungatĩri one gathurwa karĩa aruta nĩ ka G-string rĩ. Mũtumia wa kanitha wa gĩtambaya no ekĩra G-string. Niĩ kaba ũguo ndahonokire. Kana cũcũ ekĩra G-string. Kaigua atumia moria nĩkĩ na rũrigi. Mũrauga mbu nĩ rũrigi. Ici the tindigi iria twahaga iciondo cia nganangu. Akerwo maitũ ti rũrigi. Rĩu rĩ Valentine rĩ ũkire. Valentine nĩ kuhĩrĩirie na nĩ ngoretwo ngĩkenera Ngai tondũ nĩ akoretwo akĩhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno na ya gũkorwo ngĩaria na families na ngwĩre ngũgĩ nĩ kũnyitanu ndigũkũhenia nĩ kũnyitanu maandĩko maugaga atĩ thĩinĩ wa Hosea 4:6 andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Moraga nĩ kwaga mbeca. Aca. Moraga nĩ kwaga kũhonoka. Aca. Moraga nĩ moraga magĩthi kwa maitũ guo. Moraga maingatĩtwo nĩ thoguo. Aca. Andũ akwa moraga nĩkĩ? Kwaga ũmenyo. Nĩ kwaga mbeca. Nĩ kwaga irio. Nĩ kwaga kanitha. Nĩ kwaga kũhonoka. Nĩ kwaga nguo. Nĩ kwaga kwarĩrio nĩ aciari. Nĩ kwaga kwarĩrio nĩ athuri ao. Nĩ kwaga ũmenyo. Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ kwaga ũmenyo. Na ngwĩre ũndũ ũmwe akorwo he ũmenyo twaimirwo ngũgĩ hĩndĩ twarĩ nawe mĩtambo-inĩ kwĩbanga na tũkĩona ciũria igĩtũmwo mũndũ akauga atĩrĩ niĩ mũthuri wakwa ona ndanjaragĩria ndahutagia anjĩraga rĩu rĩ mahĩtia marĩa twĩnamo ngũgĩ manene cukuru tarĩ we rĩu nĩ ũgĩkũra rĩ we ugĩte ũrenda gũtuĩka kĩ? Niĩ ndĩgate pilot. Na rĩu nginya ndege ndonio kaingĩ ndege ũmĩonagĩra wekĩra thimũ harĩa ũgĩthiĩ raivu. Aureke hure Ngai arĩ ogĩte-inĩ. Ĩno twĩyũmbagire tũkaigora hana ũguo pilot. Niĩ ndendaga gũtuĩka rũya. Rũu ndĩmĩonaga twacemania na borithi. Urĩte mawatho wa ngari. Ngakiuga ndĩ wakiri wa kwarĩrĩria ũhoro wa matu-inĩ. Rĩu rĩ no kwĩhe hinya. Kĩrũ kĩrĩ mũno tũkaretara mũhunjia ũtarĩ mũthomu. Akĩhunjia handũ igongona-inĩ. Hata ukisoma yote ni bure bila Yesu. Ona degree cio mwĩna cio. He mũhunjia wĩrĩga kũruma andũ handũ. Ngari cio mwĩna cio no mũgakua. Kũu twarĩ kwarĩ na kĩmũciĩ kĩnene. Nyũmba ta ĩno no ya tũhũ ndũgathikĩra ũhũko. Ona mwatinda mũgĩtwara na promito atĩ mwake manyũmba no mũgakua. Ũcio nĩ wĩiru. Ũcio nĩ wĩiru. Ũcio agwatirĩ Ngai. Mwĩtanirie na mũkaguo ũgĩtungata. Ona ũtinde ũnyitĩte mũkaguo no mũgatigana akue. Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Na harĩ ũmenyo ũmwe rĩu tũkwĩrie Valentine ndenda tũgĩe naguo gũkũragia atĩrĩrĩ ũgĩkũra wewe ndendaga gũtuĩka pilot niĩ ndendaga gũtuĩka rũya ngĩcoka gũtuĩka kĩ no he kĩndũ kĩmwe tũtarutirwo cukuru andũ aya matarutirwo gũtirĩ mũndũ warutirwo atĩrĩrĩ wakũra rĩ nĩ ũkenda kũhikania. Tarĩu ũreciria ũhoro wa gwĩciria ũrĩa ũngĩikania na mũtumia wĩ mũgima wamba wandĩtiria mbere ngĩkakuramba. Mũndũ nĩ amũnyite magego maingĩ angĩkora kwini. Tawe aingĩ tũngĩtua gwĩkĩrwo thabarĩ tũthiĩte thabarĩ. Na ũguo rĩrĩa waina karwĩmbo karĩa rĩ Ngai. Ũngĩthiĩ ngwĩciria ũngĩthiĩ kũina rwĩmbo rwaku rwa wendo mũngĩtinda mũkĩrĩra na producer. Aigua taruo. Rĩu rĩ ũngĩtuĩria andũ aingĩ ona maratwĩrorera rĩ whether they are married or divorced gũtirĩ mũndũ wanjirie kũharĩrĩrio na ĩyo nĩyo campaign ya ndĩreka ciana citũ nginya cukuru cigĩkũra rĩ twanjie gũciharĩria nĩ ũgatuĩka mũtumia wa mũndũ na nĩ ũgatuĩka mũthuri wa mũndũ. Mũndũ mathĩna maya tũrageria gũteithia rĩu mũndũ ũhũragĩra hena mĩaka 50 atĩ rĩu mũthuri wakwa wĩra wake no kũmbana tũngĩamũteithĩtie na mĩaka ĩna na oke akũrĩte ahandwe angĩokire tondũ rĩrĩ
mandiko uga thiini wa thimu atiriri onia mwana njirere agire kugera na kenda kamiuma mwana uyu urereirwo kundu arona nyina akihurwo ni ithe mundu urona nyina ndaragirio ni ithe mundu wonaga ithe weekend akamenya kuhikanagio kwa bagiri akamenya bata wa kihiko riria akura akinya miaka 30 agia na karia na ngwire undu umwe gutuika pilot gutigituma mucio waku wagire gutuika ndagitari munene orthopedic gynecologist kama uiga ati akenda gutuika gynecologist ndangietikiririo riu akorwo ngaira gwake nyumba matigioka kuu akama gaina ndangietikiririo hau hena kindu gia hena ngundo ni mundu mwaganu hau hena ngundo hau nie ndingigutwira Kamau nie ndingiaria Arake ndu baruta wira buru muno ni baronga ciega muno na inio ndikwenda kugera no niguo bareka bena wira mwaganu muno ile tu thikũ ici bararutirwo wira buru muno aya kunyonywo ni anake aya na wonaga kirumira indathi iguru uguo ndungimehe maundu mangi angika kengwere gihoro mutungatite ngoraga haha uguo he atoni ni ndaugire kaba uguo ndahonokire kaba uguo ahonokire ri ndiye na undu tende toini iria ndiraria tondu ndirakuona muhoyagire atheru muhoyagire no ngairu kaba irandungata kaba inanie riu ri ngugi kwaya uhoro uria wi wama gutire kundu gukoragwo na kindu gitagwo preparation for marriage nona mundu ratuika pilot ndathia korwo gutuika pilot mundu atuikaga ena miaka 30 tungituraga mucie wakinya miaka 25 ugathie guthomithio horo wa pilot no niki ukoraga pilot akirima haria ukamukora akiandika agicora ukamukora agikithio tu mundu tuingi ukamukora kiharo agithaka ni preparation ya ugatuika pilot. You get the point? Leo nacio ihikore nie kindu kira ndonete marriage idea yakwa ya marriage tondu mai mathangwiraga kwite turi anini idea leo dia kurite ndina idea ya marriage ona nie die hari mubango-ini yakwa ya gutura dia tubangaga kuhika dio kuhikania was one of the plans ya ngoreire ndaneneha leo thiini wa nie haria ndonete hint ya kihiko ndonete this is Mr. and Mrs. Kamau kore ifuku and Tom and this is their children Tom and Mary hari kaundu kagikeragwo and he bathi ne kaundu gekagwo na bathi hau no horo wothe wa kurutwo kindu gitagwo family values nie wakinya hau ndirokire kumenya ningi ria ndaiguire nginya ona ndiatiragira na seminar tondu riri nie ndireciria undu ucio no ndeithie muthenya umwe wega no nyita riu na wandu aya ri wonaga magituragia atiri mimi my husband kutoka tuoane akahaja ifanya atafanya aje no urwakora muthaki akiingira kiharo akeruta guthaka mubira practice muthenya wa game asa eka practice mbere muthenya wa game no gwika atia no guthaka riu aya ri ni muthaki waingira kiharo muthenya wa game ri no rio ararutwo kuringa mubira atia no ararutwo gwikira uniform no rio ararutwo position kikoire no rio ararutwo position akerwo namba 8 ikaraga namba 9 ikaraga haria ndigana manyita riu andu aya ri mugakora ati andu ni maratangana muno tondu ni magianire ndireka research ngaigua thiini wa hiko nyingi iria cioneka iri njega muno 70% maundu twitaga unresolved issues maundu maria mataiguithanagio riu mahitia ni atiri matiri mahario ni mundu atiri kuri maundu mutakaiguithania na mukaguo ona mwike atia ngugi mundu ucio aiko nginya sister muciaranirwo mumite ndemwe na muri DNA mwe mutiguithanagia ri kwi maundu mutakaiguithania na muthuri waku kwi maundu no nginya uthio ukiuhigaga ni muthenya wa muthiri ndenda tuingire tuhutie ndu turorete Valentine na andu amwe Valentine no menye he andu mekuga ati ndu wa maheru tha mbere ingirite kiko agakorwo athiite a practice tere ingire eso bab ora kama uage koguo kama one kwanza ategua positions position tere ingire kiko wikite ciothe we ni we kugaragarania ciothe asa ti uguo turauga tondu kihiko ri kihiko muno ri tina guku ni ndakwirire tina haha ni haha kihiko ni haha ni kire gakorwo ndakwire kihiko gitithondekagwo ni kire gatagati wa maguru kire gatagati wa maguru twagire ni important very important not kio gutire ati ndakwire ati andu arumere mauga ati ni reke gwire maya ngai wona twanyitana uri ugaga mbu
we ni kuria kuigua mbu ya tiga ya mundu we ni uri waigua we ni uri waigua kuurereirwo no reretwo ni aciari ega ri uri waigua mami wanyu andi ungeciria kwira undu ta ucio no ni mwakurire na mukithomithio na mathina o gukiritwo hura hau ni ukiahura ona mundu ugicoka kurora aciari ukarora mami wanyu ukauga ati haya iyo na inywe ndwe gutire mundu product ya kindu kingi gutire mundu wa kuma matuini ona ile twena miracle baby gutire gikono kimwe principle ya mwana no imwe no haria ubothe tuguthoma horo wingi kindu twenda guthoma maundu mana kana matano maria mangituma mundu wi kihiko-ini muthenya wa umuthi kihiko giake kiagire na kigie na cama muno ngugi tondu mubango wa Ngai ni kihiko citu igie na cama na ciagire ngugire kego makie ni mubango wa Ngai ti ukenagire wira-ini nona andu aingi baturorera haha gikeno kiao ni me wira-ini gikeno kiao amwe ni me kanitha gikeno kia rume brother tondu nie andu thiaga ndika ni kuhagweta reke ndige kuhagweta ni thiaga guthaka puru ndithia kuhunjia no ndu ucio ni mwende muhunjia thiaga guthaka puru nginyuaga cai hau no gikeno kia gikoragwo na athuri hau tondu athuri acio gikeno kiao ti uru ni wega gukenera hau no mubango wa Ngai ngugi gikeno giaku kiria kinene ni gwaku mucii ndika ni ona atumia kanitha-ini ni uramona uo ni gikeno gikorwo na atumia makirugira Jesu makiinira Jesu na magitungata mutungatiri ni tutungatagwo ii pastor ni arire no reke ngwire gwakwa ni ndirahurire marufuku maundu macio turaria nimo ngwambiria namo ati Ngai endaga mundu akenere gwake if you are not single wewe single mwathani ya guteithia kuria gukenera kuria ukenagira tondu ku urakenete ti turakwirite ukeneri tondu magutira meturia ithuĩ single amba imukorere inyuĩ thikĩrĩriai kumukenagira ri ti turakwirite mugakene ti ithuĩ tumwiraga ndakwari haha gutikugiria mugakene na ona tungitira tukimwira mutigakene no murikena ni tumuwi tunawajua ni tumuwi andu angi ona ngitinda ukinika mbani wira wa tuhu no mari thie ku mubango wa Ngai ni andu othe me kihiko-ini gikorwo that is the best place ungiona gikeno giaku no ni kwa andu marorira muno niki andu marenda kweherera muno ni kihiko riu ngwenda kwaria maundu mana cietagwo the languages of love languages nona mundu wothe umbitwo ni Ngai we are very different language ira we uiguaga ri nie ti yo njiguaga language ira mutumia wakwa iguaga ti yo wakwa iguaga ndikana wanyita ni kuri language ya mbere niyo iguagwo ni andu othe neyo ni watumia mendete muno na ni hau ni mangenagirira muno itagwo the language of affirmation kwariria mukaguo ka mutumia waku ciugo njega ni gwikira uritu good gwikira uritu hau abohure ndio ni uranyita abotara ne kidogo ni gwikira uritu wa undu yani kumwikira hinya ati we ni we tareke riu ndweke ni nie ngugi riu ngitutariria weri uhoro wa affirmation number 1 ni kwira mutumia atia ni kwira mutumia BJ yoro raringire Shwino nitukwihoya tukwihoya promito murehe tumaĩ kaoni o harĩa ũrĩ arĩrio ai ni wahanyuka ndategera buro ibore njora thera basi nditwarago guo ndungiruta mwana wanu utware iti titwanyuka tugicoka thutha mwirore witũ tweke tucoke thutha affirmation ngugia ngani ukokuire riu ri affirmation na uguo wauga ngugi kwaria mari tiga ni andu amakio atari waganu uraria ri
icio nicio ciugo iria ciagĩrĩirwo kwario nĩ mũndũ na mũka tondũ rĩrĩ ndeto icio cia gũtinia keki rĩ mũtakĩagĩrĩire kwaria na secretary word of affirmation nyambĩrĩria hau affirmation akorwo mũndũ wothe ũranjigua harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo marriage breaker nĩ ciugo cia kanua kiugo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ kanua gaku rĩ kena hinya wa gwĩkĩra muoyo na wa kũraga andũ meciragia nĩ we ũkue personally no ũkue no kanua gaku rĩ kena hinya wa gwĩkĩra muoyo kĩhiko gĩaku kana kanua kau korage kĩhiko gĩaku word of affirmation mutumia ona wona andũ aingĩ wahikĩtie kamũirĩtu ũguo gekega ũguo KCC cirakwĩra we cikuorotete biũ we cirakuorota ũguo we ũgĩmũikia kamũirĩtu kau keka mũndũ gathaka ũguo karĩ ka slim ga flat tummy Gogi akagera ka G-string. Kamundu we. Kamundu kari kega we. Kamundu waikaio guoko guo gakanyita. No mundu ucio akigia mwana wa mbere ri. Mundu ucio Gogi nginya munyitete uguo na moko veri. Ndungi munyita. Ndungi munyitithania uguo. Ni katoto kafupi loud. Kanono loud. Wikeraga kamau. Ako ni shape ya no menye thina wa maundu ma kihiko ni thina wa maundu ma wendo ni uguruki tondu Ngugi o mundu hekira kia mugugicĩirie he muka he mundu ugucagĩrĩrio ni maitho ko tuhikagia kĩrĩa gĩatugucĩrĩria gĩkoraga mundu wena maitho ena ridhori uyu ena uyu ugucĩrĩirio ni kisolai ena githurai kia njoki ena maitho kadua kau riu umenye ri wagucĩrĩrio ni githurai magego me hau ako ndronete ni mega ako breathe ni iria mundu ahingura kanua mukaigua the anointing iria arekererio nia riu umenye no nginya witikire guikarania nake ako wagucĩrĩirio ni flat tummy mundu ni atunguha ni agia mwana na maguta ni moka baby fat ni yoka arume aingĩ handu hawanjie kuhe mutumia ucio waku tondu atumia kire mekaga tondu ni ngwiraga ni ngoretwo ngithie kirathi thiaga cukuru itagwo ustawi ikuria Thika atumia aingĩ ni mambagia kugĩa na kindu gitagwo low self esteem na mundu ni ambagia kugĩa na doubt akajia kwĩuria atiriri tondu ni aronaga gĩcicio-inĩ akajia kwĩuria atiriri ĩ muthuri wakwa ri aranjoya atia no karora atumia aingĩ magĩa ciana matipostaga mbica ciao thaa icio mundu apostaga TBT maturagia TBT ona anake aya marathie kuha iretu tiga kwanyukira mbica ĩyo urona hota kuha coguo we nie ndimwe nie nĩ kirini ramba kabra niyo ekirini ramba riu ndekire uguo 2010 hidio ni riu ndiraigua riu ndina mayo ni kuhikania Facebook hidio twathiaga cyber ndio kana waririkana hidio tondu gutia kina thimu cia gutia na thimu cia Android twathiaga cyber niyo cyber no ngithiaga ri kione murembo na riu tutie na knowledge yake ati andu no mekire mbica cia tene kugwa rakipo ki update mbica ngakirora ngona riu ri ino ni mori na waigua ndigitagwo mburu hura ngona ne kuingirana ngona na mori riu ri nie ngithie town tugicabanga na tucemanie town Nairobi town center na ni tugucenjania nginya namba inbox miario ri na hariria nake ithu arumetwa uria turakora mwario ni ucenjagia coco wa miaka 90 aragia uria aragia na miaka 25 hai ndacenjirie nie ngithie gukora ri ndakoririo hai wacha kinirambe maitia maria ndekire ri handu ahurire thimu haraihu ri ndwi ndario innocent handu ahurire haraihu nyambe ndore ri na tu hari iritu manjiria atiri nie ni ta kiundu kia rejection mundu ucio na ndonire tari ghost tondu ni ahuriire akinjuria ndihumbite atia thimu ikihora ni gukuona akuonire na mbica iria wikiraga akiona two different characters akiona this is different riu ri nie mahitia maya ndekire ri ndaingira mukawa ngihura ri ngiona thimu ikimenuka haha ngira mwathani koro baba no uhote kunjoya na mwiri riu no ndagikire uguo ndari kinyu mahoya mangi Ngai ndangicokia eguthikiria andu aria maramuhoya irio kana mundu wirutire gwake nigetha ukione mundu ngira baba riu guku ni kwanyitana riu nie ni twagikaria na dada negugwita
akinyona akiona ni ndamugura thimu ndakiona kamwana kega muno haha tugikara thi no ni kama ulio Kasucu gakoka hai sana ye twaikarire thi na ndanda no ni ndahoire ndeka icio cithire na ihenya muno to ngiuma ku ndamu blokete kundu guothe tondu riu ri mundu ucio ni aregire gwitikira miake uria mutwarite ni tugoka twari horo wa midlife crisis ni nguhutia hau riu tukuga atiri affirmation ni ajagia kugia na thiini wake voices cimwaragiria cikamwira riu muthuri waku riu one hindi riu arorete kumbana muthuri uyu ni arabatara oke aririe mutumia wake sweet words cia kumwira uri okuo uko chonjo my dear I still love you you are still my one and only na wakora atekite maundu mariekaga mwire with a loving tone with a loving language ndakwira andu aingi maranjirorera haha ungimoria atumia aingi ndajia na atumia ukoraga ciugo iria maragirio ni athuri ao especially majia process ya kugia mwana wa mbere wa keri ciugo icio nicio imoragaga ikamanina kogo no ko uturana mutumia waku na ni akuire utumia wake ni wakuire hau ni ho turathie ni akuire ni eherire thiini waku kogo kindu kia mbere words of affirmation mutumia ucio muririkanagie ngugi that you are still the best of the best na ona wacenjia shape ndiracenjania nawe ona watungua ndiratunguhanania nawe na wenda siri mutia kumwira riu unorete atia guku muteithiririe acoke hari ara muteithiririe no muno ri meciria make aiguage that my man still has tondu one of the greatest fear ya mutumia ni ati uguo ndiracenjirie this man will reject me na gutire kindu kiega gia kumuonia ati mwi hamwe ta words ciugo irio mwiraga mukonfirmagire uri mukonfirmagire njite kiugo hena mutumia urahurire thimu na nitwe karugano rwake aranjiraga ati ura muthuri wake atumite esteem yake thie nginya akio muthonyo mwe kane kuma nja yake iko athia ure kario ari ora sama na mutumia akiuma ni akuma ro tondu mundu amuraga nduri ndacama ri agithia gituthurwo agithie na riu ndirenda kwaria ndeto icio no reke ngwire bible yuga mai makuiya mecama riu atuthurwo akiona mundu ucio riu enda onaga kundu no ndogo irauma uriga gwati niki haya aratoga ngumbe affirmation ni njega no urage mundu na ciugo ciaku andu matiuragagwo muno na kindu kingi na ciugo koguo mundu ratwirorera affirm this woman Valentine affirm kwi mundu ucio wendete na inyu atumia ndugeci ati na inyu muriega muno affirm this man kuga mukiambaniriria athiaga uguo agaumiria mbere ya mbere agacoka njoko ona riu aratira ona riu arathie kuga ati kanu agacoka ringathi mwire bibi urio wakwa urio waku geria kumutirira huthira mbinu zote za kivita muhenie mwire ngai mora wandu arithia no urage mundu reke ngwire tondu cui nwe kweri andu agima ni wona reke ako hari kindu gitumaga arume nona hindi yakwa na corona mibira githakwo football was so boring tondu kire gitumaga football gicama nginya kiharo ni mubira kugiririo ngugi ni mubira kugiririo na gutire kindu kiega na nikio rumia ngiwona matura na gukubara na nikio juga mwage ciana rimwe andu ni mathiage handu kana mukaingata ciana rehaga bunjo rimwe mugacingata igathie kaikara gwa coethi kuigiri wambe ugiririe kanda ino ni ukirire muno nda mundu metha-ini ugabu ona wikondra igwo ndugamba ugiriria wegamba hui riu ri reke ndimwire mubira ugiaga cama ni macambiki kugiriria muthaki ndaugagiriria ni macambiki na atangathi haya ndi uyu ngugira mpira haya ndi uyu anaingia na reke ndani egethio gatiri sasa ndi uyu cheka kwanza happy na riu mubira waingira riu kiria macambiki mekaga ni kurugaruga ni mwona mbaũ iyo riu nginya wahe athaki morari wa gucoka kiharo ringi no mangiingiria muingirie mbaũ wone macambiki maikarite ũũ ona ndũngĩenda game iyo you are right riu andu aingi haha their problem is nginya me haria keki gitinio akomete ũguo
Agomete oguo. Arorete Jesu. Angiona makimenyire kiria Morio family. Tondu muthuri riria erutanirie riria acenga ya kwanza riu riria arathi kuhiga. Aigua ati ni riria kwirorera angugi. Kaigua ni mathie na kuu ngoma icio. Mathie na kuu saitani. Hindi yo ni ya gukenerera. Batikana njaririe. Nginya gacemania na mundu na guku ati muthuri we mwega ndukanangeithie. Tondu ndaraheo words of affirmation. Muthuri ucio no abatara umwe words of affirmation. Umwire na baby ni urathie wega. Na ni urageria. You are doing your best. Imagine ugura urarihire school fees ni je ni ureruta. Ni urageririe. Guku tuikaraga ni ugeragia. Ni urehaga nyumba wega ni twakena. You ni ugeragia. Tiga kumuria ni tuheire cia gwika shopping ni twikire shopping na ni tukenire. Gacwire kau athondekithio kamatano muthi. Abo I found this man. Bull Pastor Bull ni urageria. Babe ni urageria. Ona ni ngaigua wega. Na ni ndirakaniria atumia na no ngumakania ringi haha. Nikio urona kanitha nyingi. 70% ni atumia. Na athuri Ngai mathuire ni ithuĩ mathuire tondu atumia ao ni gutugana ni gwakwa kanitha-inĩ ndakanire atumia kia utindo kingana ni ndukanangana he muthuri waku mwi ngari-inĩ ati umeona leo pasive alikuwa amedunga bana ndio gathuri karugamite uguo haha muri tuma mutungatĩri wanyu ahurwo ni muri tuma tuhurwo inyuĩ ona skatho ingi twethagirwa kiria athuri makigeria gututhukiria ritwa tondu ni aiguire atumia no kugwana marakugana broti uria Pastor Bull ahunjirie wega ona cue no wamirorera ri ndukane to rang'ana ti no igua muthuri ucio araria ciugo cia bata ndugithia kuhikia no affirm your man. Haya number 2 muafahamu mwire tiga ndukanagane mundu rumi ungi gana muthuri waku ucio niwe waku. That is number 1. Very language number 1 ciugo koguo we waragiria muthuri waku ciugo ihana atia mutumia waku mwaragiria atia uguo waragiria andu ofici kanitha-ini niguo mwaragiria. That is number 1. Number 2 ndiwe kana niyo ngwambiriria nayo no reke nyambiririe neno. Number 2 very important tugaga acts of service. Act of service ni kuga atiri ni gutungata ngugikumakie gutire kiko giko na thayu gutire kiko giko na gikeno gutire kiko gikoragwo na wendo kiko kihana ta nyumba ĩrĩa mũraka na promito kũrĩa mũciĩ nyumba ĩyo wa mĩaka ĩkoragwo ĩrĩ empty kiko gikoragwo gĩkĩndũ empty gutire kiko giko na matharau no no gũtũmuga atĩ niĩ kiko gĩakwa kĩambirie matharau day 1 gutire kiko giko na matharau from day 1 kiko gikoragwo andũ erĩ manyitana ti mũndũrũme tondu kwĩragwo atĩ tarĩu tũngĩnyitana nawe ndarikana so no gũthire ngĩathira ndarikana it is a crime tarĩu we wanyitania na mũtumia waku kana ndanjitania na wakwa mũingagĩra kĩko. That institution of marriage is an empty house. Mũrenda kũhũthĩra kĩ mũrenda kũhũthagĩra stove kĩingĩrie stove kuna maguta matawa kũu kũrĩ tũraga mbu no butheri kũu kũrĩ hanaga tũra njiguageta ona haruirwo ngoma tupu kuri mundu ureka kunjia atiri nie in my 10 year of marriage ndire ndakena ndire ndatheka kiuria ri mwaingiririe ki no amuteithirie tondu riri aiko nyumba teno ona ugaga ni ndira ithu ndugaga tariu ni urakire no in the real sense ni we wakite aca ti ni ndirakire ni we wakite ni andu hari andu koguo ona kihiko ri marriage hari andu magire guguteithia mahetwo ni ugito turaria ni ngai ugito turaria haha na tugathoma ugi wa guteithia atiri tondu uraingira in marriage ri mundu uyu wanyitana nake ri thini wake ena ugi knowledge ya act of service oka gutungatwo kana gutungata mundurume wake kuhigira ri akuhikia ri akuhikia nigetha uhurage nguo urugage no munengagire keki mundu thini wake ni arenda gugutungata tondu ngugita riu tiga no ria utangitinda ukira andu tondu riu rimwe arume twaria ni turago ni maikarirwo gikuyu-ini tene muthuri ndari aruga iria no riitike nie nderire andu mandigithie ngoma no rimu nie iria nguritera mbia ciakwa ritingikia gasi nguritera mbia ciakwa ona mutumia ngireire o maitu kang'ethe ritingiiteka riau aca pana ni tukuraka kundu na tutigithagio ritike ucoke ugura ringi ni aikorwo ndari teng'ura ndi muikarire ni anjikarire na meri act of service mutumia wakuona atari murwaru ri no ke mutumia ucio umwire atiriri babe reke umuthi turuge nawe
reke umuthi turuge nawe ndinauga mutore murugaga o muthenya especially guku Kenya taru muri mori he mundu wira ko ndikuge bururi uriku andu aitu Kenya mauma guku ri especially agikuyu aitu ri athiaga na umuranga wake kana ukiambu kana unyiri wake murimo mwatinda wira na mukagu reke ndimaririe ma mwatinda wira na mutumia uyu kayo na wotari na tha mwatinda wira nake kawi mungu ethewe mwatinda na muire tu wira mutumia waku mwacoka muingirania nyumba hamwe muma shift hamwe we uke uikare thi gite-ini we athia karuge as a human being ureciria mundu ucio ono te kweheria uthurie mundu human being mundu wina mutwe mwega. How do you think you are treating this human being? Akiuma kwa wagioka gukuhikira ri kari ngombo wahikagia. Why can't you just help this person? Itago act of service that you can serve this person. Mutumio waku no mutungatire ringi ni akwira ni aingira ndari munini ni makaga ni arume rimwe ndimenyaga ni ngoma ciana koimagia ka icio na ti ngoma ngani 10 cia kwao iria cia tene. Mutumia ni okani akwira atiriri ni ndirario ni mutwe ni ndirario ni nda atiru murarire tonu urerirwo ni arume na hau mungetho atiriri ati wona ndo waruga ni uguikarirwo kogurukaga uguikarirwo ni andu aigana uguikarirwo ni andu aigana. Mutumia ucio ni wagirire ngugi ringi mwina kana kanini ringi mutumia ucio ena nda munyitire mwana ati utuku ndungi munyitira mwana kaba mwana ucio arire na ringi mutumia ucio no wa CS nginya kironda agotokora mutumia ucio aragia hone na wiki 3 ani na mieri 3 atari ahona tondu nginya mweire duties turenda kumwandikira mundu when yes no wakirega gwikai na turenda kumwandikira mundu na ngomakie mutumia kumutreat wega ti kumwandikira muiritu wa wira tondu ndahikire nigetha oke ni angiandikire nirimwo kamunyitagira mwana nirimwo kaingira ukamurugira tuirio undu ucio ni utumaga munyitane ndakana wanyita no andu aingi ukoraga atirire ma boss akoragwa relaxete uguo ni ma boss na mutumia akwena ena mwana mugongo ena mwana mugongo ni araigwa ruo na we tondu waumira wira ndungimuteithia ndungimurugira tondu ni werirwo ni baba wanyu ukiuma gicagi wenda guikarirwo murio itikira kuingira oko ni agaciko matikaragirwo turi mbari amarigo guku tutianagwo ni aka guku akamati twiraga let me tell you ti aka wahikia you have married your life partner ndiuno ni andu mathaka na kihiko ni miakere wikaraga na mutumia niyo mingi ukirera wikaraga na muciari waku miakere wikaraga na mutumia ungiikania we below 30 years ngai agikurathima na muthuri kana mutumia below 30 years miakere wikaraga ni menini ona tero ngiika wina miaka 40 kana uhikani wina miaka 40 ngai amwe miaka 85 kana taiga na ta jojo aikani na 50 the rate akikua na igana koguo mundu ucio life area I enjoy tondu tuge emenyire ena miaka yari atere mundu menyaga na 18 20 koguo emenyire ta miaka 20 30 ari o wiki me ona ngiga ati miaka ire ungioga mutumia waku ri ndera wongire baituguo itingigarara ijathi uri uga atiriri awega andu kuoga yondo kama uguo ndahonokire umuthi ndirerigire andu a Ngai tondu ni ndirenda murugame na nie to ni ndiraka kanitha haria muyukaga nikio itararia maundu mangi nigetha ndari ndihande getha njari uhoro haba act of service mudrumio uyu kai ugurukaga ati ndu kada nyajiye kunegena ai ndukanegena ungirega gutumwo ndaipati uyu turaga iguru wake maitu wa ukuire tu miaka 2 uyu miaka 10 wena kilo 5 uyu era kilo 70 na iguru ria mwana uri ungi akotaritha na ndurenda gutumwo ndaipa na kwanza tigo uguo na kwanza riu nginya ena ihu no rio iguru na mama tu mutumia gukwira atiriri oi babe nirete ndona gacumbi ni gathira ai njukira nako ingira hau nduka na ni irio cia ni family yaku irarugirwo irio icio itirathie kurugirwo ni iba niwe urarira ho ona we ukurira ho yani ukoraga andu angi urimo makinyiti ati no kurio irio itari cumbi na uma nduka tia gutuika murigo ati mwana no arare ugu atohetwo diaper ati tondu ngiingira hau nduka-ini woe diaper ciana citu tariu nie ciakwa ni ndikuga cianyu ciakwa ndimeraga kuruga it is not someone's role ithu twarutetwo atiri kuruga kuhura nguo guthambia indo guthambia nyumba it's a woman role maisha maria turaikara umuthi na nikio na imwana nyingi cia university maratuika andu a fangi aici
tondu mundu ucio ndonetio kiuma gicagia atiriri kuruga na kuhura nguo ugakora ki mundu kina giko ni giathire college ni giko githeri kuruga na kuhura nguo na gwithamba. It is not a woman role, it is called a life skill. Idikana wanyita ngoge kumenya kuruga, kumenya kwara gitanda, kumenya gwithambia tukuo, kumenya kuhura gakuo fathi. It is not a woman's role, it is a life skill. Nigo rakora mwanake waku athie college tondu wamwandikire muiritu na nigo haria njugire ndwanjirie kumuonia maundu haria arathie aronio mundu rume ni kurugama ngangari ndunamuonia roles. Mundu ucio mahikanira muiritu nake waturite andikirwo meidi otoe kuruga. Ici ni ndoro igire cia nyitana reke ngwire ngimere ruga ona mai maheru. Turiga the act of service. The act of service, that's point number 2. Point ni andu mambiririe mundu ambiririe gutrain mwana wake tha ici. The act of service. Tiriti mundu ucio akorwo ni wi haha na wi ni uri kahi na ni uri kairitu onagia kahi gaka no gekirire sister yake cai. You get? Tondu ithui ni uiguaga ngugi nginya ugithirimo ni njuiri ati ukirugira mutumia waku ati ingihitania njere ningenaga ni kademwe my friend na ni turi micerera etagwo Jose uria wandugamirio hiki Jose to ni my father ni ageretie uguo kuhikania no gugathi uguo ngikamuramba tiko mucambia na kini kilikuwa kinaturamba wote tondu kiamurabagira kikimuramba hata sisi kilikuwa kinaturamba no ngiona ngite maundu koguo ni ndiarerirwo joy set up ya family ni ndiarerirwo ni my father dionire agiturugira tondu haria twathire kunenehera ri haria handikirwo uria aria mandikirwo wa wira ri moka haria mehereire ni ithu twanjire kwirugira uria wandikirwo ri akihikio Netayo ndenayo ti akihikio akiongerwo madaraka act of service service baheanaga act of service na nikio tumiona we menyeri act of service tia kuhikia tia kurehe muiritu wa wira hau mweni shiro pe baba Johnny Shakura mbe chai ati nginya ni urahurira muiritu wa wira we ati tondu mumana na mucemanio wa kiama kia Palento ni mugubangaga service ye undu igucagiriria mundu ati riu ati nginya kamwira atiriri we just cook and serve him tondu ndigukoro ndi hakui my sister ego ndakwira ndungireirio cia mundu mweri uri ndungireirio cia metha igiri cia mundu mweri umwe wage kwiriria kore cia ona hena mundu igiri atiri the way to man's heart it is through the food although ni turame although riu haure hotima the way to man's heart is sex to the point number 3 point number 3 tuci utiririo guo muthi ukibata kuria mono ni we wakinyira ni ukukorwo kirora atiriri we na mundu waku ri mukinyanitie ha service uheha mutumia ucio service atia how do you treat your man na act of service ni nginya riri riria mutumia tuge mwi kundu kungi urona mbeca gukira muthuri waku ri that you can support this man utegutinda ukianirira ti ugurire tu shati ni wona riu guku undihire tu nyumba mweri umwe ni nie ndurite ngoro ndimurugamirire tiganenie mutingi tiganenie mutingi kinyete hau ndio ni urari ile gasi turita rimwe guku gutingirari act of service iyo ni language of love. Point number 3 ndiramenya ngumitatia no itagwo kuheana iheo reke ndimirore hana githungu tondu umuthi ndiramathomithiria umuthi ndiramatwara kirathi thiini itagwo receiving, giving and receiving gifts. Andu amara kwamukira na kuheana iheo ngumakie research iraugire atiriri almost 80% ya arume mamukagira mahua mao mari fiti ithathatu thi. Almost 80% no tigire hane manyita atumia aya almost 80% gicagi-ini ne proved 99.9% ya arume mahua maria monaga mamukagira ni mathikwo mahua macio maigagirirwo. Njuragia andu atiriri inyuĩ mũnyitanaga family ri mukigura mahua makuigira thoguo kaburi-ini ri mamiguo kaburi-ini ri brother yanyu kaburi-ini ri muri mwamugurire muoyo hura hau ni njui ni wa maka ni ndano na nindi ndagura kimeniramba kaicoro egukaga haririe atumia aige mamukagira mahua mao
atiria muthuri ndakwira munjire na mutwandikire hau munjire inyuĩ muri mwathie mathiko ni andu aigana muri mwanyitana na sisters mugatwarira baba wanyu mahua uria mumanyitaga mukamuigira hau ukarigo kana murenda manungagire na ngomi cianyu kinya Kamau ni eciria mathiko maria uri wathie Kamau ma mundu uri wane matwire haha mundu uri wathie mathiko anane ihwa muoyo oeguo ko iguru haria no muthenya wa mathiko. By the way, sales ya mahua ma mathiko niyo nene thiini wa bururi wa Kenya. Sales ya mahua ma mathiko niyo nene. Act of giving gifts and receiving gift. Goge mutumia ucio waku ona ni ndajia kwirora. Ninaona kimeniramba. Mutumia ucio waku agia mwana ri. Kado na gukana diaper na ruko sedire. Ni wa mutwarire kahua. No kondo kimweyaga mahua. Kana ko ringire ndaga mahua nduku yangimendaga mbeca. That is where we are. Tababio kimutwarira mahua kia. Atene kwanza uigwa mori atene atumia cio. Maya ne ma mbeca cigana. Maroko na ribo ngiri 6. Ndina thire wa cia maigire cia ngiri 4. Icio ingia kondigetie ngiri 2 menderia imundu onako. No niki tondu tutiatireinirwo ati ni twagire kwamukagira iheo tutiagire hingo ciothe gukoragwo twi serious na maisha ni twagire kwamukagira iheo ngugi ni riwirika kuthie duka-ini ukagura wagura shopping ndio athuri mauga ati ndi gutigirira muhete ona ngikora mcemanio ya kiria ya mathina maya turehagirwo kanitha-ini na maitura uga gutigirira muhete condition ndi athomithia akorwo ni nyumba ndihite nyumba ndihite irio ciothe cihurite ku guku ni njakite akone amena ng'ombe guku ni turorete wega koguo ni kurigwo ni undu uriku ucio ngi ukaigwa ni kurigwo ni undu uriku ucio ngi mutumia ucio ri wirika tu nareke ngwire ngugi ti muigana wa kiheo nora mutumia nginya thwiti ya ciringi 5 ni mukenagia muno ndiye kana uri boxer wanagurwo ni hari njira guthi gutumithia ndagurirwo mutumia ukamutumithia ki tondu ni ndimiendete ini ora nĩihũragwo uthi niki I am feeling so good wikirite gathaa kana kafete ugurirwo ni muthuri waku kana mutumia waku na atumia matunyanagwo matunyana atumia mutunyanagwo kuu office iheo icio murehagirwo icio iheo murehagirwo icio atumia turari muthenya ungi kameme hau na ndiraigua atumia makiuga muthuri wako iyo ni wako iyo mundu ndiramera gutire reke ngwire nginya thimu ya muthigari ni iyagwo ari orangagira na uniform thirika kuigua kesi ingi borithi micinga iyitwo koguo kindu gitangimenyerero no githie muthuri ucio akiona andu maramuonia wendo mutumia ucio nona tari ukire gitumaga wone mapastors tukihurwo na mapastors angi makiagana tondu mutumia ni endaga kiheo nginya gia kumuthikiriria is a gift. You get kweo giheo cio ati kanitha-ini ndiroka ngahe andu o mundu gatropiko ugakora nginya ni arakaiga ta kiririkano ati nacio ciana ciake ingimuria ni agacira thuiti ino ni ya kiririkano kioria twahirwo kanitha-ini kindu koguo act of service kugura guthi supermarket ukagura indo gacoka ukagura kajuici ugaikia hau tiga ciana ni kamutumia andu aingi mainukagira ciana na mawao na mabiscuit no mutumia mandukumuinukira na kindu muthuri waku ndukumurira kindu nie ni nderutire na ni kurutwo ndarutirwo uguo ndiraruta andu aya nie ndagura tuindo ni ndigagira atiriri o he wiki ri ni ndagura tuindo tuiganona specifically for my wife ti atiri ni njui mwega atiti mwega muno atiri ni yu ati mwendani gukira na ti ura mwikite wega nikio rambugurira by the way let me tell you when you are gifting your spouse ndumuheaga tondu ni mwendanite actually muthenya ucio mukiraniire ikia kiheo kiu hau thiini ona ko mutiraria ni athione akore hena kiheo ki hau thiini umuikiirie umemwekea zawadi hapo ndani na mutiraria ni mutumire ngiri atumia kwanza akohera ngwiji manyitaga na ihenya iyo ingagira right iyo ni rikiki iyo ni right gutindwa kira mutu muire tu ati hi how was your night nebia ungienda kama utiga tindoki ati ndimwaragiria ndanjaragiria ni language utawamenya language of giving and receiving riria akona ati confirmed 1000 kama ngiri no atome asa no arwarire ingithio agwe
Anake aria marenda kuri one of the languages that these people have is a language of money. Is a language of money. Muheki wina kio. Mutumia muikagirie tumere matatu. Credit. Na arume angi matige riri. Reke ndikaruma ne ndigakirwo ni ndaria u. Reke njarie ta mutungatiri Pastor Bull. Arume angi matigage maundu matari na njira. Watigira mutumia ngirire. Ti utindo kimwira gwikira ithabu. Reke tigirie magana make matatu hau. Reke tigirie magana make meri hau. Onake oguo kenaga okekena na thuri aria ngiri. Especially ako ndari wira ri. Ndureke acokanirie tukiri twake twiri. Wako ndukumurira nguo akeyongerera gurega kuo. Kana athie anyue kawaini. Athie ako ni anyua kawaini. Tora ku urajue tuti turakwirite onye. Ona tutingikugiria. No na ndiwe no werire andu ati waini mo mehia maria manene. Ona tungikwira otige ndungitiga. By the way reke ngwire kuri andu matanyuaga waini. No ni arogi. Content yorogi na wiru thiini wao. Nene gukira content percentage ya joy iria nyuagwo ni aria mathuire. Aria metaga refi. Percentage ya wiru makoragwo naguo ngoro. Percentage ya wiru makoragwo naguo ngoro. Percentage ya ngoro njuru ira makoragwo ikirite andu aria manyuaga joy. Tigana manyita. Kuguri etagwo the language of giving and receiving. Wow, that was powerful. Nawe mutumia wareherwo ri. Tiga mashira. Tiga mashira ma ngoma. You know the act of giving. Kwaja reke ngwire au ndeho giturambaga. Urorehera mutumia ati uthi ugure nguo ya kumuigana. Ni arega kuigana wanja. Nawe ndukagwete wanja ni mutumia wakwa. Kehuthira nyangareci. Ni arega kumuigana. Ni arega kuigana. Ino ni amaraya maku. Ici uranjirie kugura panty ri. Wanjirie kugura ri. Kwaja urogura panty yake kuingirana. Kitakulamba. Inaweza kulamba vile vile. Iko yake kumuigana. Atumia you know niko twaugwa atiri act of giving na ni kuri act of receiving. Kuri andu matoe kwamukira. Waheo ri, do you know how to receive? Tukananyita. Ona statement ira uga thutha wa kwamukira ri. Andu aingi ri, wareherwo ni muthuri kajuici ri, uragia niki giki. My sister, you have to understand the language of receiving. Niko nakwira there is a language of giving and a language of receiving. Warehorwo kiurarehirwo ni muthuri waku ri, watumirwo ngiri ukwenda ngiri 3, akuhe ngiri na 500 ri. How do you tell him? Umwiraga atia? Umwaragiria atia? Uyo kumwaragiria iyo ni motivation ya gutuma wo muthuri ucio angikuoya tu ri agutware handu ri ni ukwanjia kumwiria guku ni kuorea maraya guku maraya ri kwanja urogeithio ni wait na guikara ukiroraga mbiru guku ngiri guku ici no ni shopping iria gutari mucii tiga bathie njoe gacuika 700 reka turie na ciana ino ni miere 3 na ciana ino ni miere 3 twathukangio uguo. No, you have to have the understanding of receiving, not only giving, but even how do you receive? How do you receive? Wa mukagira atia wi mundu rumio ngirehero kiheo kini mutumia waku ri wa mukagira atia kiheo kiu ngugi wa mukagira atia ini muranjigua amwe haha mateirwo ni ngugi kuri andu mateirwo haha ti tondu mari maraya muthuri ucio niwe wa muikatire ni ciugo ciaku agithi kuena na hikia cio angi mana gukunja reke ngwire tukware twamenyogire toko twira tatuthia ndirakwira nginya ithuĩ kanitha twĩragwo guy pastor you are too much ukora nginya ahikiriri wahunjega makambia kuga wow man of God nginya ka message papa today you are too much umuthi tamaka you are too much I can't believe mutumia hindi arakuria atiri riu ni ati ukwiraga andu riu hau niki kiugo kwiraga andu online muno thia kuria ra celebrate wo you know papa you are too much can you niki ukora hunjia ngimena season 2 season 3 this is your season 2 okay we papa today now you have finished us umuthi papa umuthi reke ngwire dad umuthi tamaka I have never had that my papa I wish you continue that message ugaciria ni roho wa Ngai asa ni andu mundu wa Ngai ni hura nyamu
ni tondu mundu nginya Ngai witu athia kuri arakenererwo. You see, nginya tweka irio ciake ni rugoco. Nona nginya atumia mathiaga kuria ona marakenererwo. Nginya arume mundu nature ya mundu, it is where you are celebrated. Ti kuri uraheana iheo, ni kuri kiri uraheana kiramukirwo. Kuheana ni undu umwe, nakuo mwamukiri aramukira atia. Riu hau ni jo ni manyita. Point number 4. Itagwo the language of touching. Touching. Hau ni ho ndete hura nyamu. Gaka gakwa ndako gatarenda hutahutanie. Ni andu manjia gukumithia ciugo icio. He muini wa iria atiriri. Akiuga atiriri tutingithogorana. Utakiumite na njane kione thogora ni maitho agwenda kuhutia. Tubu. Tubure theire. Ati the language of touching. Ndiraba mari sachi ngidirona atiriri andu matirakisi weta mutarani ungiuga niki kiratuma andu mahe gukisi andu maraga gukisi tondu riri andu mundu taragithamba magegori ngiba ya Wednesday ona kura andu rethamba magegori mundu ndaiguire muiki wa kisire kanda yake oguo kwi muthenya wa Thursday agicomoka na kienyo kia nguku marite sana no atumia othe mukona Ngai ya moyu abathi wakisanaga ni ndoraga atumia athuri angi maturugamagia uyu niwe muthuri wakwa hau atumia ni magathi ugikaga undu ungi Ngai akamuhe muoyo makamurorera hau hau mukaherwo muoyo you people you know how to love you know ni uroraga baro kimundu kingi urenda gitithambaga nginya na mutumia ndari thoni akiuga meet my handsome man Naithire turona ni. This is ona kogoro you are fearfully and wonderfully. Oh ni fearfully. Atana na wonderfully. Uyu arugamire ha fearfully. Ni obetwo fearfully and wonderfully. No we mwenyewe ni eheririe wonderful. Agitigia fearful. Riu mundu ucio ri the act of touching. Nidakwa ni kwa umiri research ra ado they don't kiss. They don't kiss. Na kwe njigwe gitwo ni tata wa muri okaro ati itagwo dopamine. Mwaje go kiss na mundu hari chemical mucenjanagia ituma nginya muikare miaka mingi. The act of kissing. No nyita go kiss kunyita na moko mumunya wirika kunyita mutumia ucio guoko ri na ndakwira andu makienda no ngugi matindaga oh my nginya gutuo you have soft hands. No mwaikarania miaka 3 igwa ati urathi urorete ate iguru ithiti ukire bara wona andu matigana tangari cia safari rani muthuri haha mutumie haha the act of touching hutia mundu mutumia ucio akihituka hau ri he kaundu mendete go spark oguo karuhi dina tini ndauga alafu mutumia umunyita wina ha thutha uke munyite utamburukitie moko oguo yes that feeling is phantasmagoria it is heavenly connected yes muigua nginya ni anjia guthioma ridia rinai tondu touch kwina mutumia angenda gukomerwo haha uthio guo kwa mukisi uguo guo na to nginya mukorwo ni sex mura have that time no nginya muri andu-ini uguo ri rimwe nyitaga mutumia waku guoko uguo munyite uguo hituka nake uguo andu mone no ri atumia angi ni marairwo kundu kuno ni kiurimu uranyita atia ni kiurenda hutia mundu wega ndi munyitanyite uguo muhutahutie ona korwo nyondo ni ciongirwo cihu mondo ni uguo kihituka rumumunye runyamu rumumunye ona rimwe mwiriko ciana ciina hau hinga murango karumunyira uko kwa ni kiurika wikona aikorwo wi haha ngajiraga andu atiriri to differentiate na ngugi andu tunyitaga ko candy capture mundu a differentiate between ugima na kuboeka tondu iko nyingi ti ugima ikoragwo na ni kuboeka ngugi munyitanitira mutumia wako ugu mukirite kumunyita ugu ukahura ndore umurorereirie ora hau kana rege mwemerengeti muke kegucia murengeti wo karinga ndore we ku thei uthikiririe wambe umenye gatire gathuri gakatika rwaru asima tondu hendo ri hendo ri ukihurira muthee waku na niwe ni wa asima akwa ni wa asima don't try this at home no you are person no wambe umenye the healthy status wamenya mundu ucio ni healthy ona okira rimwe etoro
Hurira muthuri ucio ndore njega mwanure riu wano cio no wambe uthime capacity tondu he mundu gikuura Kotondo giko githire he giko halafu ucoke umutumire me ati ni pastor buru thio wako ikio ni ucio pastor rahura ndore mwendaga njiki atia yani tiga freeness you know the act of touching kuhutania gutwika free na mundu waku tondu ngugi reke ngwire gutiri kindu kiruta kugimara toguo twatwikire andu agima ugima ni utuia tariu kuhura munywe tariu andu magikora na hao kihura munywe ukuoyo tengerio thibitari iria mukona muthigari etagwa atere smek ya Sergeant Kimenchu utengerio rihabu tondu meciria atiri ngugibangi ria nywete munini ri ni arahuka kana ni anywire ngi pastor buru ngi mukora andu akihura munywe ri kana riu enda kunjira ati nigetha ngenie kanitha no thie njoe microphone ndimige ndemere I want you to be free with your pastor. I cannot do that. The only place ingihota gwikira uguo tamakano gwakwa, the act of touching. Tiga gwikara gwaku tari njera kana tari goti. Gia ina freedom. Tariu nie tajira njerete gwaku ngugi na de pastor wanyue. Ucoke uigue ndenda ati ndenda ngima na ndehero gathani. Dukani ura twatukanagia twiciana na ngima na iria. Thombocanie hau. Wena mani mugakagania ringi. Ngora mutu ucio utena hadabu. But nona gwakwa. Ni njitagia. Na ngathombocanirio. Kima iria. Na ngamemumunya koguo the act of touching na the act of touching riu ni irathi nginya hare gitanda ndireri andu atiri muthenya ungi na maigue wega atumia tondu haha niho mahingagirwo na ni wega tuharie sex thiini wa marriage kana gutinia keki ni ya gikeno na duty. Sex is not just for pleasure. No wona nginya ria muhetani na muthuri guo ona ndurafiru munengererie nyamu munengere nyamu ari tamure ni ndauga nyamu tondu ndauga keki ni ndauga munengere reke ngwire mundurume wina dry tigo gwatumia maugaga akohe kindu kiuru ono ikona kihe mundurume ni mundurume wina dry spell na umenye sex ni addictive na acoke akorwo eruniri ngerugamia mundurume ucio riu tigo gutuga ati atumia anga dry spell na loneliness riu mundurume uimitwo gwake ino kuhe muthuri guo ona koti mutigwe ndui ni nyu mutaraiguithania ciega ikoni iratekerania aikoci ga ni iraiguana ri rikiai na mwarikia then address ndiroririe atiriri muthenya ungi na ndirokerirwo muno ndirauga ati tutikerute nao no wega twiyuria atiriri muiritu aria meururagia bara tikwenda kumeta maraya tukimete acio tondu amwe mathia ni thina nangi ni ukoroku ri makomaga na andu ti undu wa feelings ni undu mewira ekirite meciria-ini make ati okire gwika atia guthukuma na wigua makiroria ati umuthi customer ni cigana ti customer cia ria mucere he kindu we undu meka. Can you imagine akoma na stranger mundu atariona mundu atari acemania nake no rucio no araroka hau. Most of them ni maiko na issues cia self esteem na mathina mangi no riu ri uyu ni muthuri waku na kiria andu mekire my act of touch bara nyingi cia rutirwo table room na cikirutwo wira-ini cigitwarwo bedroom ate tu tondu muthuri ni arahingira account ira mukoragwo nayo mukiganira riu ndukumunengera we munengere urakanite munengere nyamu urau kare tuthure mune kwanza hiyo ukaukira ikombe kwanza hindi yo murakaranitie ndeto yo nirio nyitaga muno hindi na reke ngwire muthuri ucio ungimunengera tondu mandiko uga atiriri thiini Paulo ugire atiriri wona wahika riu mwiriti waku ndungiyathira na wahikania mwiriti waku ndungiyathira ona mutumia ri riu wamunengera mwarikia ri tondu muthuri ucio ni amba a cool down ndui he kiundu ki dry spell kiu kia mundurume he kiu itenda kuhuthira tondu akimera ndimutungatire ndira andu manyitirire wira uria ndiraruta we munene muno mundurume augite ni kanu mundurume ucio tonda kuragwa giciria undu ungi ungimuima hakiri ciake no imwire mundu eciragia nguruta ku na nikio airitu acio bara mamenyire nikio marugamaga bara tondu ni magucemania na mundurume uimitwo gwake na mundurume ucio tondu ni agiekire pio nena bata na ndoi kwika maundu maria mekagwo tondu wendarereirwo ndanyonga manki ndoi kunyonga manki ni atia na ngai aro marathima ni kwaga kumenya ni matige kunyonga ni matige manyonge na agathi na nona tungako
na kunyonga manke kure kege kwire kuni ko kwa attractaga mapepo ako he kindu kirehaga mapepo kunyonga manke ko kwenyewe ti pepo no ni ko kwa attractaga mapepo no ni saitani njira ya kugera wonia uhinguraga kamurango ga saitani kuingira no kaje kugate ni urona spiritual husband and spiritual wives tondu we ni wa muhingurire 90% ya andu arĩa makoragwo na spiritual husband na spiritual wives ni mekaga masturbation na riu tondu muthuri waku ndoe masturbation hau ni otuma ri no nginya one mundu egwika atia na bebe no maramwariria na thuria na atumia ndimwire nie ndikumuhenia umuthi mauga ni athuri ndariria ni sawa ni kunyitanu ni wona riu tene ngugi ungiendire mutu no nginya ungiathiria ngaku agoge thaici kuri na to application twagwitia mutu ureti uri nyumba riu thaici to mutu to cukari to dawa ona sex kwina apps na tiga apps riu marehete service at your doorstep in fact uracagura uri urenda agukora hau haya number 2 ni wona estate ni riu ule toigwa gati no koinangia ngana street iria ingi thaici muthuri ta riu nie na haria njikaraga ungithie kuingira kabara ka hanyu uigwa wero haidia kwanza riu ni ta makona ngoma muthuri ugwitagwo ithe wa kinyugute gwake uigwa ati hi sexy ukarugama ati aki babe see you are looking handsome ukaigwa ati wajita ati no nginya urugame na riu wewe mutumia ni uimire muthuri uyu the act of touch ya gitanda abai murikanie na njira gatumia tiri train your mind ndirauga ati mutiritagwo oru na mugakoma na ndirauga ati athuri mamutiraini oru but apply understanding but you have to apply understanding you have to umenya ati sex is two things one is for pleasure gaya he iri ya gikeno andu ne kemakene no number 2 is your duty go satisfy mutumia wako responsibility na sex ndiagire gutuo duty ni kuboeka no ni kuri thiko iria koragwo iri duty muthenya uria mutaraiguana na muthuri no ni arenda munengere ona ko muthenya ucio ndukugiriria mubira ni uthako macambiki arikia ri rucio mwire atiriri nie ngoro yakwa he maundu matarangenia you know ajia kumwariria no ndukwanjia kumunengereria hau riri athie ndakwira o ino ni njuire tamborore mutu ucio utanaharuruka haha ri urore rugongo ukaigwa rora waku no rore wakwa andu ni maneane andu ni maneane na no igwa tondu twambiriria atiri haria muthuri ucio aiko ni mukurakaranetie ri ni okire na riu umenye ni ndiwe nguga atia ndigakuo uru ngugi no kuri atumia mathiaga na ni ndirorio kiuri kiu ni mutumia ni ndiranyitire muthuri wakwa na umite nja yake hiko kwika atia nyume na mwina ciana ithatu anjuria nyume ndiramuria atiri my sister urakinyia miaka 40 githe ndurenda kuuma na mwaka ugithira miaka 2 ciana icio urenda guthii nacio nikehera wanje kuigwa wiruniri wina ma pio ni ukona mwanake githe ndwarira waganu no tharia na nie ndinoka kwa advocate utharia na waganu no githe ndwaurira miaka 3 igithira ukandeti muthuri wene no nginya tondu guti mundu gikuhikia hindi yothe ni mahikanirie na riu wewe ugira atiriri kabandeti wene wina feelings ciakwa ukumudeti miaka 2 athi no na ndirakwiriria ungugi ngirikia kuikia tumia eri kana kuigwo ni muthuri wene ati kuma ndirakwirire niguo ciri tucirauga kuma twanyitana nginya gwake ni kugite thayo wa muratho ura riwe inyukaga tene ndainyukaga araina high blood pressure ni gwagwite we riu niwe kihonia we niwe ndawa iria cia high blood pressure riu niguo urenda gwitua we ni thiku ciaku ndare tondu ithu arume turi enda njeru no tukona ungi no na kuikia tumia eri tikihonia kia umaraya na kia waganu Sulaimani ahikirie eri akihikia 3 akihikia na akihikia 20 akihikia 50 akihikia 700 na akinya 700 no na gatubebe ati othe makinya ona nie ni nyonaga kande ria tukamikora ni tukamita kahando men's conference tume nigetha yariria athuri tiga no ria tangicokio no yariria athuri ati hari mutumia ona aumire tu okumuikia na kungweta ritwa ni amuikia no ndaumire ahutitie tondu riu ri hinya ucio raruta kuna ni wina ni wega kwiraga andu aya iko ri nikyo tuga atiri marriage is not all about sex kuri utukumwe tuhibaniria higai na roko kwa twana tunini mutuhingire rumwe wenge higai na roko murare nui ona magwikana kai ndauga kada ndu sure ya mbere ya nyitana irara tu munyitanite
no wona ko thithi no yanyu yake yahutia yaku na yaku hutia yake murari gutu munyitanite na muthuranirie munyua thuri umwe kai ni tuthikagirio ni aciari iko rabagithuragia by the way andu me wana muno he mundu atwitete muthuri wakwa thuragia mbere ya ciana ndiramuria atiriri yani no menere yani mundu gwika undu natural ni kindu gya kumenera mundu nduthuririe nginya mbere ya ciana icio imenye ni muthuragia ona manene magathuragia mbere ya ciana ciao cio rekija hau bu tike tumekija hau bu andu magie na act of touching ni wona tugukoma tu mukome tu mere yanyu ihutanie tu uguo o kuhutania ona mutane penetration iyo ni connection nene muno iyo ni connection na nikio igwa nginya hagi mutumia waku tugukira tu kamutiga wa muheke hagi uguo very important tondu andu marahe office hagi ukona thuri gukite nginya ko ndiriga kwiringithia iturite toro kaigwa kwa ya ukona muthuri ni ikianjara mihuko office ni gathuri gakuru gaike tondu he hagi he undu hagi yo ye kamwiri wake hari no ni mutumia nginya ndangi hagi murume so the act of touching he ingitwatige ni twoka guciaririria no andu aya ri mabura maya ri ma Valentino hagi just hug kiss each other mundu waku mwire na wona ni kununga kanua ri mugurire dawa tia kumuruma tia kumira runga kibore mugurire dawa mwire atiriri he kaundu ndirenda mugurire kamugire kamukinyi mugurire gatawa akiriko wetirwo muteithia tatumia tiga ikonegena ati athuri aya rimwe metu wa ciana turi athuri no hare tubataraga andu agututeithia na we no nginya korwo wi mundu ungihota guteithia mundu sure you are right mugurire dawa muhote gukiss muhote kuhagi na wewe muthuri ariria mutumia wega na wewe mutumia tondu tu know the art of receiving nikyo njugire giving and receiving tondu thina munene ti kuheo thina munene ni kwamukira koguo twauga kindu twambeire kindu kia mbere affirmation ciugo njega undu wa keri act of service tigirira mutumia waku ndukamurugagire riria egitanda-ini tari gukua arakua number 3 the act of giving and receiving please andu ni guthi ugure kahona wa kugura karia ka live ri thi ugure tu tungi gurira mundu ucio ka chocolate mugurire mutumia mugurire dawa maita maigana maria wana mugurira ka juice ukamuinukira nako mugurire gathaa mugurire kaina wia mugurire gathogithi tuindo tu na ya mwisho ni act of touching nginya riria hatari no ndu kumbatiria mundu waku na waria mwicingo muroria ithuĩ twike ate ithii na mbere na kuhoera bururi ikora bira ndirabatara gukira ate ngugi parting shot horira maurire acio economy bururi witu ra parting shot morning glory ya mutumia muhiku ndiko kanitha-ini ikoragwo gwake bedroom Wanyita atumia morning glory makowi muhiku ti ya kanitha ni ndamuhura marufuku guthiaga onako guti undu mugwika nyitana ihibaniria ideka icio 10 na muthuri ucio waku tiga uka kanitha ati uka kanitha kuhoera mucii na mucii ni utigire hau mucii ucio uroka kuhoera kindu watiga mucii atia abo hoera mucii waku nyita muthuri ucio na wona ndio undu areka nyita haria yo ni BJ tiga we ukigwiga uria ngai eguguteithia ika kaundu rucini ru tiga kwamba guthie kuhoera tigana na conference tigana 3-day marriage conference tigana 3-day prayer conference cia kuma gwaku abotugateku andu aria single prayer conference are waiting for you and seminars 21 days of prayer mountain is waiting for you abatai riu mwe single thie irema-ini ikirai tigai kuingira group cia kwaria maundu ma sex ni muguikio magerio-ini moru nikio muragio mnyito ikirai group cia prayer and fasting kuhoera bururi kuhoera mirimo ngaragu icio andu aria single hau no hoto kumuteithia inyue nigetha hindi ria mukage ya andu riu ni mukamenya uria mugeka thank you tutirekerie kuria no kuria ministry ni ngwira kanitha umire kuria Thika na riu ngithie Ruiru riu turatungana na kanitha wa Jesus Television Center na ni hindu turaka na ngugijitikiria njugi uu ndiwe kani umenyete TikTok ungithie 90% ni anabii tondu andu aya twaragiria ri aya me gaf aya me US me UK ri ni maregire gu support andu aria mamahe andu aria tu genuine that is why everybody is prophesying othe ni raini maretia othe mundu arorwa kero katika ndoa yako naona ngumi ya giza utoe mbuzi ukaruta tondu andu ni maregire
kuiguaga kiugo kiria kiama na maga support genuine men of God. Na niĩ nĩngũcokia ngatho nĩ andũ arĩa makoretwo makĩnyitirĩra nĩ hĩndĩ tũrarĩkia gwaka worship citũ rĩu nĩ tũranjia gwaka kanitha mũndũ ngiuga nĩ agũtũgũrĩra thimiti niĩ no Pastor Bull nĩ angenagia no nyende kuona agĩkora ndĩmũgũrĩre thimiti 20 ndĩmũgũrĩre thimiti 100 ndĩmũgũrĩre mabati tarĩ mabati ndĩronire ibati rĩmwe nĩ 3,000 marĩa mega tondũ tũrenda gwaka cathedral njega ya mabati hau na andũ acio twaka ofici njega kũndũ andũ marĩ tarĩ ira ndĩrarĩ na andũ ta 10 marokĩte counseling ndĩramekagĩra hau tent-inĩ counseling na tũkaranĩria wega no tũngĩgĩa na ofici njega andũ aya niĩ ti kwĩgana no Ngai he maũndũ ekĩrĩte thĩinĩ wakwa magũtũma family iria twĩna cio thaa ici niĩ ndiũĩ cia tene ũrĩa irekaga no arĩa mekuo thaa ici tũmateithie tũhe namba koguo namba yakwa mũndũ ũraigua no ende kũnyitĩrĩra kana kũnjerera kana kũnjarĩria rĩngĩ wĩna maũndũ mũrahĩtũkĩra na family yaku nĩ 0721 151 743 ũngĩthiĩ Facebook wethe Pastor Ndegwa Bull kana Ndegwa Bull Kenya nĩ ũkũnyona ũngĩthiĩ TikTok wethe Ndegwa Bull nĩ ũkũngora ũngĩthiĩ YouTube wethe Ndegwa Bull nĩ ũkũnyona kũu guothe na ũngĩgoka kanitha-inĩ nĩ harĩa Rũirũ ũngiumĩra Rũirũ bypass stage ya bypass ĩrĩa ĩtagwo bypass Kamakis umanĩte na mwena wa Gĩthũrai harĩa mũndũ aigagĩrwo tũrĩ just a few meters from there ũngĩoya namba ĩyo yakwa 0721 151 743 nĩ ngũkena mũno ngũngĩ twĩna wĩra mũingĩ mũno wa Ngai wa kũruta na ithuĩ nĩ tũraugire reke twarĩrie andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma reke tũmahege na twĩre ngĩrĩkia haha ndirĩ na ũru no njĩre andũ nĩ matige kwenderio guoya andũ nĩ matige kũhenio Ngai ndarabatara maũndũ ma atĩ nengera nĩgetha ngũnengere Ngai arabatara wĩke maũndũ marĩa ũgwĩka na ngoro yaku yendera tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte na Ngai nĩ arathimaga mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ na ngoro yendera koguo no ngene mũno nĩ support yao na nĩ ngũcokeria ngatho tondũ nawe nĩ ũsupportete wĩra ũcio mũno na rĩrĩa gũkona kahinda rĩ ndũgĩũke tondũ niĩ nĩ ngĩũkaga nĩ ndĩũka nĩ tũhoere Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa channel ĩno tũhete Mwathani ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ ũyũ wĩ bũrũri wa kũraihu ũyũ wanagia mũciĩ wake ũkĩgwa ona mũciĩ wake wĩ mathĩna-inĩ no gwake kwĩna thayũ ona ũretĩkĩria kũgĩa mũciĩ kũrĩa kwĩna mathĩna twahoya Jehova Ngai atĩ to ti wendi waku andũ aya matigane atĩ no ũriũkĩrie andũ aya kĩrĩgĩrĩro na gĩkeno thayũ wao rĩngĩ aya nao matiganire no mũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ arĩa makwenda gũikara matarĩ Jehova Ngai ũmahe grace ya gũikara ũguo na arĩa meririe kũgĩa na mĩciĩ Mwathani ũmahe andũ arĩa magĩrĩire arĩa magatũma andũ angĩ meririe ihiko ciao ndigithĩ na mbere na kũrathima andũ aku o kũrĩa marutaga mawĩra marathime no meke wega nayo channel ĩno mĩrathime ũrathime ihiko citũ ũrathime ciana citũ no tũrathimire maũndũ mothe maitũ namo maũndũ marĩa marahũkaga makagiria to progress mothe twatangatha matirĩ na hinya igũrũ ritũ ũro tũteithie gũkwenda na gũthiana na njĩra cia kũhingo ciothe ona kwendaga family citũ ciana citũ ona endwa aitũ tũgũcokeria ngatho tũuga nĩ wega thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ amen amen thank you so much gũtigana terĩin Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can
put together the 30% at once, you can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Asante sana, tukagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku. Twina hindi wingi Ngai enda ni wega. Thank you.